Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaru Twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩhĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte matoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte matoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete. Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩakwa. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩhonoketio nĩ Jesu Kristo na nĩkĩo anjĩhokera gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, tũcokanĩrie wega, twenyũranĩre ngoro, twarie kiugo kĩa Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani aro ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Mwĩto nĩ ũrĩ ruo, gũthurwo nĩ kũrĩ ruo, Bwana asifiwe sana. Ona ũtungata no ũrĩ ruo. No nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, nĩkĩo we ũmĩrĩirie na niĩ ngomĩrĩria, na tũgatũngana nĩgetha twaranĩrie, tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩtie hinya hamwe, na tũigue tũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie na mahoya, na nĩgetha tũrie rũtha, na twĩre Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩno nĩ ĩtũrumĩte. Andũ arĩa marĩ aitũ nĩ matũgarũrũkĩte. Andũ arĩa Ngai wakwa, Mwathani wakwa matũĩ nĩ matuorotete, no we ndũtuorotete. We ndũmenetwo, ndũtũmenete, we ndũtũtiganĩirie. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩtũgarũrũkĩte, rĩgaikara ũrĩa rĩkwenda, nĩ ihiũ, kũngĩ nĩ ihehu, no we wĩ Ngai, we ndũgarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgĩe na ũndũ mwega wa kwambararia Ngai, wa kũgoca Ngai, wa kwanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Na ũndũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na wĩna hinya igũrũ ritũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria we Ngai wa igũrũ, we mwene thayũ na we mwene hinya na mwene ũhoti. Wĩ Ngai, nĩ ngwendete Jesu kĩgongona gĩtheru, no ndihotaga gwĩka o wega mũtheri. Ũguo thĩ ĩno nĩ ĩnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, arata nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, andũ aitũ nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, no we wĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa nguga hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Ndũcenjagia, ndũgarũrũkaga, na nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũrutaga wĩra na hiũ iria nduhu na hiũ iria njũgĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoragwo ũgĩcimenya. Ngai mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri ũrutaga wĩra na ithuĩ nĩ tondũ wa wonje na mawathe maitũ. Ũhũthagĩra na ũkahũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ. Nĩ ndakũnenehia mũno mwene gĩkeno. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na tha nĩ ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Tũtoranĩrie twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ithuĩ twatinda kũndũ gũtiganĩte na tũtineka o maũndũ mega moiki. Ũguo nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ na tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cikaro iria ciothe twatinda. Twatinda Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtongoretie no tũrĩithĩtie no tũmenyereire. No nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ kũnyiha mũno, gũkwambararia mũno, gũkũnenehia mũno na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte ngoro-inĩ citũ, nĩ ũhotanĩte meciria-inĩ maitũ. Ngai wakwa mwathani wakwa tũtirĩ haha tũgĩetha ngumo kana igweta. Tũtirĩ haha tũgĩetha gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Twĩ haha tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩ itheru. Mũthamaki wa thamaki, tũtirĩ haha kuonania ũrĩa tũrĩ ũgĩ. Tũtirĩ haha kuonania nĩa mena hinya na nĩa mena ũhoti. We wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatinda biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Angĩ nĩ twatinda mĩciĩ-inĩ itũ na tũrĩ o thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tuonete ũtorania waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga harĩ we Jehova Jire. Kũrĩa kũhana ta gũtarĩ njĩra tuma njĩra. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa makuogomete kũrũngarie. Kũrĩa kũhinyaru gwĩkĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kũrĩa kũharaganu cokanĩrĩria nĩ tondũ nĩwe mwene wĩra. Ndeiga harĩ we Ngai ngĩkwĩra ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Nĩ watwarĩirie mwaka ũyũ. Na ngĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, twĩtie roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai na nĩguo wĩkĩte. Nĩ ũtũhete ũũgĩ, nĩ ũtũhete ũmenyo na nĩ ũtũhete ũtaũku. Ĩyo nĩyo yarĩ ndũmĩrĩri yakwa na nĩguo warĩ mũgambo wakwa. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ ũhete ũũgĩ ũrĩa wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũthaithire ngĩkwĩra ũhe andũ aya ũũgĩ ũrĩa wa ma, na ũũgĩ ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũrekagĩrĩria. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ona rĩu no ngũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria matũ-inĩ makwa na matũ-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũtũhe ũmenyo ũrĩa wa ma na kũrĩ we. Ũũgĩ wa ma nĩ kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ? Niĩ harĩa ndatinda nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa manyinyi Ngai anjĩhokera kũingĩra njatha-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twarĩtie nao. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani nĩ ũndũ wĩ Ngai-inĩ mũno, nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Na ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wĩra ũrĩa atinda akĩruta nĩ mũnene na nĩ wĩra mũingĩ, na andũ arĩa mahonoka nĩ andũ arĩa metagwo andũ matarĩ a kawaida. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kawaida. Ũmũthĩ andũ ana arĩa mahonoka nĩ andũ matarĩ a kawaida. Na niĩ ndiĩyugithagia na ndikobagia ũndũ kuma harĩ mũndũ. Nĩ ngoragwo na ũndũ wa kuga, nĩ ngoragwo na ũndũ ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai, nĩ ngoragwo na ũndũ ndĩratongorio nĩ Roho ũrĩa Mũtheru. Na ũngĩona andũ a ikundi itiganĩte, ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho, makiumbũra na makiuga Jesu nĩ mwathani, atĩ tondũ nĩ mathikagĩrĩria program ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ mathikagĩrĩria program ya mahoya ma rũcinĩ, ũndũ ũcio ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Na niĩ hau nĩho ndutagĩra ũira ngoiga Jesu nĩ mwathani, na nĩ ndatinda menyereirwo. Ndoiga atumia nĩ mohoretwo, nĩ mohoretwo. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atumia mathĩnjagwo, matinathĩnjwo, makoragwo mohoretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Ndoiga andũ moima maingĩre thieta, matinaingĩra thieta, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndibĩkaga calls na ndibĩkaga ciugo cia kwĩra andũ. Ndiethagĩrĩra mũgambo wa kwaria, njaragia ũndũ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie ndagĩka-inĩ ĩyo. Ciama ikĩringĩka ciringĩkaga tondũ nĩ Ngai. Gũkĩhonokanio kũhonokanagio tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngenire mũno nĩ mũirĩtu ũmwe ũndũmĩire message tondũ anjĩrire nĩ mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩhe ũhoro wa ruo rũrĩa agereire. Nĩ nyingĩ message andũ aitũ na muona ngĩmĩetha rĩ, anga ingĩ ndiramenya ũrĩa tũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndutaga ũira wa ũndũ ũrĩa wĩho. Niĩ ndithikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga njuge guo. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũhunjia wa gũturĩinia andũ mahũgũre kanua kana mahũgũre matũ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga, Ngai ũteithagia andũ ake, Ngai hoyaga na akaigua. Ona ũhũthũ wakwa na mawonje makwa Ngai nĩ anjiguaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtinda tũkĩmĩetha, ndĩrĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ njetereire Ngai ũrĩa aheanaga ũhoro wake egocithie e Ngai. Inyuĩ nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩ ndĩmũrathimĩte na mũtiĩthira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩmwe ndamũgweteire ngĩmwĩra Ngai anjarĩrie ũhoro wa iburi, na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ menja ya iburi, no ti iburi rĩrĩa ndanengeretwo nĩ iritũ mũno na nĩ rĩariĩ mũno. Nginya ona niĩ nĩ rĩandoragia na kwarĩ rũcinĩ, ngwĩciria no mũririkane. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũthikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndũmĩrĩri cia andũ ciĩ cama mũno, no ndũmĩrĩri ya Ngai ĩ guoya. Ndiĩkũhe thiri ciothe cia ndũmĩrĩri cia Ngai tondũ nĩ ndĩciũĩ. Bwana asifiwe sana. Josephine Wanjoiga, yes, I remember. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra nĩ ndona arĩ ithe witũ ũkĩrai tũhoe. Pastor ũmwe na ndiamũhithire, ndamwĩrire nĩ wakwa nĩ rĩanjĩgiĩ, akĩrugĩra andũ nyama. Rĩrĩa ndĩ maru-inĩ ngĩthaithana, we nĩ nyama ararugĩra andũ, na ngĩmwĩra, can you remember? Ũguo nĩguo mũndũ oragia Josephine Wanjoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua menya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. O inyuĩ no inyuĩ nderire. By the way, niĩ ndirĩ andũ angĩ ndwaragĩra iroto mandaũrĩre, nĩ inyuĩ. Ndirĩ arata angĩ akwa. O ũguo noguo nawe ũkoretwo wĩ mũrata wakwa tondũ tũrĩ arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra ũkĩrai tũhoe, ũkĩrai tũhoe. Kwĩ iruga rĩrarugwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ aragia. Kwĩ nyũngũ hagĩre na nĩ iruga rĩa nyama. Na inyuĩ no inyuĩ mwandaũrĩire, mũkĩnjũĩra atĩrĩrĩ, mwanjĩrire atĩa ta ndirikaniai. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marũrũ. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria mega. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marĩ morathi na ũnabii. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marĩ ma cioneki na iroto. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndarĩria meciria maku. Na nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndarĩria ngoro yaku ona mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Mũtikoime raini-inĩ ya Ngai. Mũtikoime njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtikoime reri-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩguo ndamwĩrire tũtikoime reri-inĩ. Tũtikoime njĩra-inĩ cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩmwĩra maburi nĩ maingĩ no ũrĩa ndĩna nĩ iritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hinya na wathani ũrĩa Ngai ahete, ndahete nĩ tondũ wa nyũmba itũ. Ndahete nĩ tondũ wa gũciarwo wega. Ndahete nĩ tondũ wa igweta. Ndahete nĩ tondũ wa ngumo. Ndĩrerimũrwo nĩ mũtumia ũmwe ũromĩrĩirie ngoro yakwa mũno tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Aranjĩra nĩwe tũrorete, nĩwe tũrũthĩrĩirie, nĩwe twetereire tũigue. Ndĩramwĩra nĩ mũkũigua, nĩ mũkuona na nĩ mũgũtaũkwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũigua, nĩ mũkuona. Ndĩrahũthĩrire N ithatũ kwanja capital N letter. Nĩ mũkũigua, Nĩ mũkuona na nĩ mũgũtaũkwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria gwĩ gĩkeno, ariũ na arĩ ithe witũ gũtirĩ gĩkeno. No gũkena na kũrathimwo nĩwe, tondũ ndirĩ ũndũ ngoragwo ngũhithĩte ndundu. Nĩwe ũtameditĩtaga maũndũ mamwe ma marĩa twaragia. Nĩwe ũtuĩkĩte mũndũ wa kĩriganĩro, na kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũragiai kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũtuĩkĩte mũndũ wa kwaga gatinie. Nĩwe ũtarĩ na ma na ũrĩa ũrenda kana na ũrĩa ũreka. Na ũrĩa ũreka na ũrĩa ũroiga. Igũrũ rĩtikwagararaga. Cira wa igũrũ ndwagararire gatũrũme ke riri, gatũrũme ka Ngai. Gũkĩũranio nũ ũgũthiĩ ahũrane na ndamathi ĩyo. Orotani atui cira matiagararire na matiathengirie maitho mao kũrĩ gatũrũme ka Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ agima njaragĩria. Nĩ andũ agima ndungatagĩra. Nĩ andũ me wendo mũingĩ mũno wa Ngai njaragĩria na magathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndakora mũthuri ũmwe njatha-inĩ anjĩra anjetereire mathaa maingĩ mũno. Wamũrora ũkaigua tha na kairĩtu gake. Na ndakora Naomi hau amũnyitĩte ũgeni wega mũno. Naomi Kĩmũhu nĩwe ũkoragwo kũrĩa njatha-inĩ. Na thimũ nyingĩ, "Ũi ndadi ndũkage gũka, no ũgũka, nĩ ngũka." Ona ndacererwo no ndĩũka nĩ tondũ wa ngoro ĩyo. Nĩ ngoragwo ndĩ kĩgeranio-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai na ngaga gũtaũkwo. Nĩ ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai na ũkaga gũtaũkwo. No rekei tũtaũkagwo nĩ kĩgeranio kĩa Ngai na tũtaũkagwo nĩ ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na tũkahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgeranio kĩa Ngai nĩ kĩega kũhĩtũka. Wega wa Ngai ũkũigane mũrũ ũigane na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai ũkũigane na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndirĩ bĩba ingĩenda kũrĩ andũ, bĩba iria ngĩenda nĩ ya kuma kũrĩ Ngai tondũ ndĩthiraga. Ndĩcenjagia na ndĩgarũrũkaga. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki atũrĩte mũthamaki. Ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha atũrĩte Ngai. Ngai ũyũ ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga ũthingu-inĩ tũgeka maũndũ mataramenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũgame wega mũgambo-inĩ wa Ngai. Na ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũikarĩre ũrĩa ũraikara, ikara ũgĩtungataga Ngai, ikara ũgĩthikagĩrĩria Ngai, ikara ũgĩathĩkagĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndũkanaingĩre ũtungata-inĩ wa Ngai wĩcirie nĩ hĩndĩ watonga, wĩcirie nĩ hĩndĩ wagĩa igweta, wĩcirie nĩ hĩndĩ wagĩa ngumo. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitigĩte ũbatitho-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ũbatitho wa Roho Mũtheru ndũrĩ andũ aingĩ, hau ũnyite na ũrũmie na ũmerie. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mũtorania. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie maũndũ maku mothe. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie biacara-inĩ ciaku. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie mũciĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Na ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai akwĩhokeire, Ngai ũyũ arogũtoranĩria tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwĩraga ti niĩ ngũthurĩte ũkorwo wĩ hau, nĩ igũrũ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ hau. Nĩ Ngai ũkwamũrĩte ũkorwo wĩ hau, nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũgoce Ngai wa igũrũ hamwe. Mwathani arogocwo. Batie kũhe anointing ĩyo yaku gĩtĩo ĩyo ya ũkirĩrĩria, tondũ ũcio nĩ ũkirĩrĩria. Na wĩ mwĩte we, na wĩ mũthure, na wĩ mwamũre. Mũndũ mũthuri akoragwo ahana atĩa na mũndũ mwamũre akoragwo ahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Paulo akĩarĩria andũ thutha wa thĩna mũnene iria-inĩ, thutha wa ruo rũnene na heho nene iria-inĩ, akĩmera, akiuga andũ aya matikora aya, no merikabu nĩ ikora tondũ nĩ indo cia thĩ. Ngoro ici itikora tondũ nĩ nyamũre na nĩ thure nĩ Ngai. Na nĩ rũgendo rwĩ ruo na rũgendo rwĩ thĩna. Moimĩra iria-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩthiĩ, magĩakia mwaki agĩthiĩ gwetha tũkũ. Acenjia itũra rĩu nĩ mamenyete atĩ itũra rĩu nĩ rĩrĩ nduĩra na nĩ rĩrĩ nyoka ĩrĩa yathamaga. Si mnaonanga kuna mahali kwingi kuna kuanga na nyoka la kijiji. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũĩkaine ũgo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũra rĩu, na nĩ kũrĩ ũgo ũkoragwo hana ta wĩ mũhonoku no ti mũhonoku. Nĩ kũrĩ ũgo ũkoragwo hana tarĩ wa Ngai na ti wa Ngai, na ũkoragwo wetereire we ũthire, na nĩ ũrutaga ũira no koiga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmwo nĩ nduĩra atũre muoyo. Athiĩ kũngania tũkũ, acenji acio tondũ nĩguo Bibilia ĩmetaga, arũmwo nĩ nduĩra guoko na nĩ makĩtie mwaki. Bwana asifiwe sana. Makiuga ũyũ nĩ egũkua, aga gũkua ingĩ makiuga nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ndona Mũguti Stephen oiga nyoka la saba. Bwana asifiwe sana. Joka la kijiji, nyoka la kijiji. Kiswahili sanifu ni gani, watu wa Mungu? Ni joka la kijiji ama ni nyoka la kijiji? Ni joka la saba ama ni nyoka la saba? Ni mũkũndeithĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Magĩeterera mũrũ wa ithe witũ Paũlũ athire, tondũ nĩ arũmirwo nĩ nyoka, tondũ nĩ arũmirwo nĩ nduĩra, ameribaribĩire mwaki-inĩ ũguo. Magĩeterera aringĩke, mang'ethetie, maikarire ũguo mang'ethia. Bwana asifiwe sana. Maikarire ũguo. Hĩ, gũkũ mũndũ angĩrũmwo nĩ nyoka nĩ gũkua kuaga. Gũkũ mũndũ angĩrũmwo nĩ nduĩra nĩ gũkua kuaga. No Paũlũ nĩ amenyaga gĩkuũ gĩtirĩ thĩinĩ wake, gũtũra nĩkuo gwĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania moko-inĩ rũmĩtwo nĩ nduĩra ĩhana atĩa, ona ũrĩ na ruo Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania acenji maroiga atĩa na agũrũki, tondũ nĩ acenji na agũrũki. O njoka nĩ minyo. O sawa. Nũngagaio na inyuĩ ndũĩ mwokĩrĩ thukuru mbere yakwa. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania mĩgambo yao ĩtariĩ atĩa acenji aya. No thĩinĩ wa Paũlũ gũtirĩ na gũthira, kwĩna gũtũũra. Thĩinĩ wa Paũlũ kũroima kiugo kĩega gĩa kũratha na gĩa gwĩkĩra andũ hinya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no megũthiĩ makĩhonagia andũ, o itũũra no mekumagara ũguo magathiĩ makĩhonagia andũ, magĩkaga maũndũ manene mũno. Ĩ magĩikara magegearĩte ũguo Josephine Njogu maikarire mamakĩte ũguo. Acenji, Biblia metaga acenji ũguo nĩ mũndũ ũngĩgu. Nĩ kĩmũndũ ũngĩrora ũguo wĩcirie nĩ kĩũgĩ, no nĩ gĩkĩgu mũno. Ũhonokio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paũlũ warĩ mũgitĩre na warĩ mũriĩre, warangagĩrwo gũkĩra mũthamaki akĩrangĩrwo nĩ bodyguard. Bwana asifiwe sana. Ũguo acenji magegearĩte hau mecirĩtie mũrũ wa ithe witũ Paũlũ nĩ egũthira, agĩkorwo nĩ hĩndĩ arongerereka hinya, agĩkorwo nĩ hĩndĩ araria mũno. Ona ndanoticire harĩa arũmwo nĩ nyoka, tondũ thumu wa nduĩra, thumu wa nyoka ũninaga eneyo, no ti andũ arĩa Ngai athurĩte. Rĩmwe nĩ ndathire handũ Embu, nyoka ĩkĩonekana nene mũno, ngĩrwo ndĩngĩkũrũma ĩno ũtarĩ mũroge. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũkũmĩũraga tondũ ithuĩ tũrĩ arogi rĩ, nĩ ĩgũtũnina. Hey, Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arekaga ũgerere maũndũ-inĩ no ti maũndũ ma gũkũnina we, ti maũndũ ma gũkũgũithia, nĩ maũndũ ma waikara ũguo ũgathikĩrĩria mũndũ waku wa na thĩiniĩ ũkoiga Jesu nĩ mwathani, na ũkahumbwo riri mwerũ wa Ngai. Ta reke ngwĩre, kesa ĩrĩa twĩrĩgĩte 44 ndamwĩrire hingũriai maitho, nĩ mwarĩkia nĩ mwaingĩra kĩgeranio-inĩ. Wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ ekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa megũtuma thutha, moritũ nĩ maingĩ marĩa megũtuma thutha. Na ngĩmwĩra mũririkane kaburi-inĩ Jehova ndagocagĩrwo kuo. Ũguo tũikare muoyo tũgoce Ngai, ũguo ndingĩmũtũma kaburi-inĩ tondũ nĩ ngwenda tũgocange Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩthiĩ kaburi-inĩ thaa ici tondũ kũu Jehova ndagocagĩrwo, na nĩ arabatara njikarĩre haha njuge Jesu nĩ mwathani. Ũguo arĩa matũmanaga tũburi-inĩ andũ makue mathire, andũ aya matiĩthira, no merikabu nĩ ĩrĩũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Inyuĩ mũtirĩũra, mũrĩ arathime, mũtiĩthira ona mwarũmwo nĩ nduĩra, no kũmĩribaribĩra mwaki-inĩ ũguo, na kwanja ũgathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ũgathiĩ ũgakora mami wa Petro, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ na kũharwo gatema. Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko moigaga? Agokĩra tu arakĩhoerwo nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. He rwĩmbo rũngenagia mũno rũmwe rwa iria nyinĩte, na nĩ rũngenagia mũno. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie. Ta reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, rwĩkĩrwo Theophilus TV na rwĩkĩrwo Theophilus online, nĩ tondũ wa andũ arĩa meĩtaga a online members. Special dedication from your bishop. Bwana asifiwe sana. Na no ndagĩka practice Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa gũka na kũu kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Nditigithĩirie na kaĩ ndĩkuo na ndĩ mũkinyu ĩ, ta rĩu nĩ ithuĩ tũrathikĩrĩria wĩ kũu, rĩu mwendaga ũrathi ũrĩkũ ũngĩ? Haya, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Waga kũmĩrĩria ngoro nĩ haku, na nĩ special dedication to all online members, honorable members arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Jesu Gateru. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ngoro ĩno ndĩgetigĩre, ngoro ĩno ndĩkagĩe na mathangania. Mwathani arogocwo. Nĩguo mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani aroiga. Na rwĩmbo rũu ti niĩ ndatungĩte, ndĩrũinĩte kuma rwĩmbo-inĩ rwa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ũmũthĩ nĩ nyuma nyumagare ndorete itũra rĩa Moro, no ndinahota. Ũguo harĩ athuri mekũnjetereire itũra rĩa Moro, kũrĩa andũ tũgũthiaga nao, ndinahota, nĩ ndĩracenjirie maũndũ. Na tondũ no ngũbanga rĩngĩ, ihinda rĩakinya no ngũka. Ngai witũ nĩ aguũragia mĩtego ĩrĩa ĩigĩtwo mbere. Ngai witũ nĩ aguũragia marima marĩa menjetwo mbere. Ngai witũ nĩ aguũragia wega na ũtugi ũrĩa wĩ mbere kana ũru ũrĩa wĩ mbere. Na wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩarĩrio wĩrwo amba ũtige, thikĩrĩria. Wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩarĩrio wĩrwo eterera, eterera. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo andũ arĩa othe mekũnjetereire thĩinĩ wa itũra rĩa Moro na mũthuri mũrata wakwa Jakubu etagwo ta ndũmĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrarĩa baba witũ. Mũtikaigue mwĩna thĩna, nĩ ndĩroka, nditĩrĩte. Hallelujah. Nĩ atũmwo 8 ndona twaheo nĩ Mũguti Stephen. Na nĩ atũmwo, sorry, atũmwo 28, sorry. Ni hakiri ciakwa ciuma atũmwo 8, no nĩ weka wega nĩ kũnũnga Stephen Mũguti tondũ ũhoro ũcio korwo nĩ ngũwethaga ingĩawetha atũmwo 8, nĩguona nĩ atũmwo, no ingĩgĩthiĩ ngore ũhoro nĩ wacenjia nĩ ngũrũga narua. Mwethere wakwa wa kiugo ndũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno, no hakiri ciakwa ikũnjĩrĩte nĩ atũmwo 8. Nĩkĩo ũrona na ndĩroiga nĩ atũmwo 8, no nĩ atũmwo 28. Ngai amũrathime mũraini wa kanana. Ngwĩciria ngũhĩtithanagia ũguo 8 28, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Na ti kuga ndarĩrĩirie gũka itũra rĩaku, ndatĩra nĩ ndatigithĩria kũruta wĩra, nditigithĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai ũyũ na kũmũgoca mũno. Twĩna hinya mũingĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ, tondũ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Aingĩ marute ũira wa ũũru, aingĩ marute ũira wa maheni. Bwana asifiwe sana. Aingĩ makuoheirie njĩra-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa Ngai wakwa anjĩrire gĩthirĩ horera, nĩ ndĩraprepare andũ othe nginya arĩa tũgũthiaga nao na arĩa tũgũkorana kũu Moro, ndĩmatĩrĩtie othe. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ andũ me thĩinĩ wa roho nĩ ma-understandaga narua na nĩ manyitaga narua. Na ndikwagĩte kwĩharĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩkĩo itekũingĩrĩte rũcinĩ. Ngũingĩraga tondũ nĩ ndĩrathiĩ, ngwagaga kũingĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ, ndigathiĩ ngĩcũngaga na bara. No igũrũ rĩehiũria, nĩ wona njĩra ĩno, ĩĩ, tiga kũmĩgerera. Nĩ wona haha, cenjia. Nĩ wona haha, garũrĩra. Niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Niĩ njathĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ngũkinyia ihinda, nĩ niĩ ngũgũtũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthuri ũmwe ahũra thimũ anjĩra kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 1 ndinakuona thabarĩ-inĩ. Ta wĩtigĩre roho wa Ngai, ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Ndigũkũhũthĩra kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ thĩ atĩ ndũkahenie, tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai. Anjĩrire ndona ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Ndamwĩra ĩĩ ndirĩ thabarĩ-inĩ mũrũ wa Ithe witũ, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Noguo ngwendaga kũmenya. Reke njokie ngatho kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ andungatĩte ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai na gũtongorio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ ũhoro mũritũ. Githĩ ndũigua mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ tũkĩaria ũthingu rĩ, twaragia ta ng'ano. Nĩ ng'ano tũheanaga cia ũthingu. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria ũtheru rĩ, twaragia na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ nĩ ndaimenya. Akorwo nĩ ha ũgĩ niĩ ndĩ o mbere, Nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigoi mwarie aria ndeto na tũnua. Inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũthingu mũwaragia na tũnua. Mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ mũthuri ũcio ndahĩtia nĩ ekũnũnga rwĩmbo, nĩ anũngĩte nyĩmbo nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngenaga nĩ kũrũngwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo wanjaga rũcinĩ ndũga complain. Na nĩ nyonire namba njega mũno, na rĩrĩa wanjaga ũgakoragwo ũrũgamĩte na niĩ na mahoya, tondũ rĩngĩ ona nĩ njũkĩraga ngaikara ngaigua reke nyambe thikĩrĩrie kuma kũrĩ Ngai, reke nyambe thikĩrĩrie mũgambo kuma kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Ndingĩraga online o ũguo blindly itarĩ mũtũme. Ndiũkaga haha macindano, njũkaga kũrehe kĩrĩa mwene hinya ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ngĩaga gwĩkĩra nĩ ndĩmwĩraga na kaĩ ũmũthĩ ndĩraigua ndĩ mũkebe mũtheri-ĩ, hurũka koma-ĩ, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa gũgĩgatuka na gũgĩgakĩa. Bwana asifiwe sana. To mahoya kakakaka njoka nĩ njuku na rwĩmbo kukukukukuku mbuguĩro mbuguĩro ikaga. Bwana asifiwe sana. Na no mũini wa rwĩmbo athii na kĩhuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Weng'ania ona we ithano ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. To mahoya kakakaka njoka nĩ njukũ, na rwĩmbo kukuo kuku rũrũgwo mbuguĩro. Ũhoro wakinya hau mũmbi maithombe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Bwana asifiwe sana. Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Na ithuĩ twakinya hau, tondũ nĩ tũkinyĩtie mĩaka ya kũina twĩna Jane Wanjikũ wa Gatũndũ na John Kahigi, nĩ tũkinyĩtie mĩaka ĩyo ya kuma 60 gũthiĩ na igũrũ, tũkaina tũkaina kĩbungo gĩkĩ akũrũ ona ya ethĩ no ĩrũthiaga atĩa hau, tiga ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Eni tũkarũina tũrũgĩte na ũhoro wakinya hau tũkoiga mũmbi maithombe. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ tũrahutirie hanini ũhoro wa kanitha wa kanana, na ũrehete mĩaki rĩu ndiũĩ ndĩrĩkiugaga atĩa, tondũ nĩ ndĩrakũmwo mũno nĩ andũ, na nĩkĩo ngwĩraga waigua to kũrara kũ hanini ũgathenga mbere ya icembe, ũkareka andũ arĩa manyitĩte mbere mambatie. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe, gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Kĩrĩa twĩna ũru nakĩo nĩ mehia na ũhinga na waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ, rĩngĩ mũndũ akũmagwo nginya ũkamaka, ũgakira ũkerorera, no wekunya ũguo ũkaigua ũrĩ o mũhonoku, no ũkaigua ndũrĩ na thĩna na ndũtete thaha wa ũhonokio, na nĩ ũraigua thaha wa mwĩkinaĩ. Bwana asifiwe sana. Tũroigire kanitha ũcio nĩguo tũgũ summarize naguo. O heragwo akũrũ ona ethĩ no haleluya. Ona rĩu tũnyitane hamwe tuge akũrũ na arĩa ethĩ no haleluya, tũgoce Ngai. Nĩ wega Recho Chege nĩ kũnũnga hau, nĩ nguonaga ta ndĩrahĩtia. Ngai akũrathime. Akũrũ na aya ethĩ no haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, mũrũi mbara njorua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mũgũkinya hau Kristo na inyuĩ mũtirĩ kũraihu. No na inyuĩ mũrĩ akũrũ tondũ rĩrĩ, hakĩrĩ mwĩna ũrĩa mũkũrĩire wa kiugo kĩa Ngai. Tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, gũkũrĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, tũgĩkũrĩrĩire ho. Ngai amũrathime. Nĩ mũkinyĩte, ti nĩho mũrorete, nĩho mũkinyangĩte. Hau nĩho mũkinyangĩte na nĩho mũrũgamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kanitha wa mũciĩ nĩ mũritũ. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩragũithio nĩ in-laws. Mĩciĩ mĩingĩ ĩragũithio nĩ sisters in law, brothers in law, mothers in law, mĩena yothe. Na tũraria tũroiga aciari matigane na ciana, tondũ ikuũ iria irĩ kuo. He mũthuri twaririe nake mũno anjĩra nĩ aragĩire na that revelation ciahandĩtwo tene. Ũguo nĩ kũmera iramera, ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũndũ kũngĩkwo. Na nĩkĩo tũrathomire ũhoro wa kũrenga rũrĩra. Nĩ kũrĩ mĩario tũbatiĩ kũrenga rũrĩra yarĩtio, na nĩyo ĩramera ĩ njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ mĩario yarĩtio ya ruo nĩ aciari aitũ. Mĩgambo ĩyo ĩ rĩera-inĩ nĩyo ĩratũhĩta tũkaingĩrwo nĩ roho wa marakara. Ũkona mũthuri nĩoya banga atema mũtumia na atemanga mwana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ mĩgambo ĩno no nginya ĩtome na no nginya ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũmenyeka na nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũiguo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũmenyeka na nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũiguo. No gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mĩthĩ gĩkuũ nĩ tũkũregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ga aciari kuga ciana ciao itikũgiwo atĩ tondũ mũirĩtu ũcio ndarĩ na PhD, mũirĩtu ũcio ndarĩ na masters, ndũkũhikia mũndũ ũtarĩ mũthomu. Ũcio nĩ mũgambo wa kũnina na mũgambo wa kũraga, na nĩ ũrĩmera. Na ũrĩmera na ũkonfamwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Perigamo, andũ acio manyitithanio ũhiki mathiĩ magakue. Mwathani arogocwo. Mathiĩ makoragane. Tũtirenda kũigua na tũtirenda kwĩrwo na tũtirenda kũmenya, no no nginya twenjere mũthingi na no nginya tũmenye ruo rũrũ rumĩte kũ. No nginya tũmenye na tũtaũkwo thĩna ũyũ umĩte kũ, tondũ kanitha wa mũciĩ nĩ mwanange nĩ caitani. Ndĩ mũthuri ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itaiguithanĩtie na mũka wakwa. Ndĩ mũtumia ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itaiguithanĩtie na mũthuri wakwa. Ndĩrahunjia kĩ? Nini nahubiri? Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa matathĩkaga nĩ atumia ao, na atumia arĩa matathĩkaga nĩ athuri ao matikona Ngai, tondũ ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. We ũkoragwo ũkuĩte ũrũrũ wa kũraga mĩciĩ ya andũ, Ngai arogũkania. We ũkoragwo ũkuĩte ũrũrũ wa kũraga wĩ mũciari, mũciĩ wa mũrũguo kana wa mwarĩguo, Ngai arogũkania. Nĩkĩo kanitha wagĩte ratha, Na nĩkĩo kanitha wagĩte thayũ, na nĩkĩo kanitha ũraga gĩkeno. Nĩ ũkoraga mũthuri nĩ atigana na mũtumia wake mĩaka 3 mĩaka 2 na magĩcoka no ndũkamenya, na kĩrĩa gĩothe nake amũkĩra ndũkamenya. Kanitha ũkaga thayũ, kanitha ũkaga thaha. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro nĩ yagaga thĩinĩ wa mĩciĩ, no no ithuĩ tũrathiĩ kũheana ciathĩ ici. Nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũrathima gĩathĩ kĩu, ndaire ũmaraya-inĩ, ndaire ũtharia-inĩ, ndaire ũici-inĩ, ndaire mbara-inĩ nditũ, ngehaka tũmaguta na ngehumba ndaya. Mũici aragũthoka mwaka oiga ndekwenda. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai kĩambagĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ. Mũciĩ gũtarĩ thayũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩrathima, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ thayũ kĩrathimĩke. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ mũratũninĩra mĩciĩ, mũigue na mũnyite. Kũrĩ mĩario mwahandĩte na nĩyo ĩroya rũhiũ ĩkoraga kana gatarĩ ũndũ gekĩte. Mĩario na mĩgambo ĩyo nĩyo ĩroya rũhiũ ĩgatinangia mũtumia ũgũrĩtwo na akaracĩrio, akahika mĩaka 5, akagĩa twana 2, marakara makoya banga me thĩinĩ wa mũthuri, akoraga mũtumia ũyũ na akoraga mwana ũyũ. Thĩna ũkonekana. Kĩgongona kĩambĩrĩirie gũthahĩra kuma mĩciĩ, tondũ ũthingu wa mĩciĩ gũtirĩ. Ũthingu wa mĩciĩ gũtirĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ atumia anyinyi mũno ũmũthĩ ũyũ maikaraga thĩ magatara airĩtu ao ũrĩa athuri maikaragwo nao. Nĩ athuri anyinyi mũno maikaraga na ihĩĩ ciao thĩ magatara ũrĩa atumia makĩigagwo kana ũrĩa magĩikaragwo nao. Ũguo tũtireka ndĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maitho marĩa twĩ namo ti ma wĩra wa Ngai, nĩ makuona mwarĩ wakwa agũrwo nũ kwao, me ngari cigana, me nyũmba cigana cia mahiga. Macio maitho twĩ namo. No maitho ma ũtungata tũtirĩ namo thĩinĩ wa mĩciĩ. Maitho ma kũmenya profession ya mũthuri wa mwarĩguo, macio wĩ namo. Atĩ athomete nginya ha mwanake ũcio? Nĩ engineer, nĩ civil engineer. Oh, ũguo no one wĩra gwa thirikari, na angĩona wĩra gwa thirikari rĩ, mĩako-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, mũcara ũrĩa angĩheo mũnyinyi nĩ wa 300,000. Mũtumia akenyita kanua, akamenya mwarĩ nĩo njoka, tondũ macio nĩmo maitho marĩa wĩ namo. Ndũrĩ na maica na ndũrĩ na maitho ma mũthingi wa kĩroho. No ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa mũrũrũ mũno gũkĩra marĩa tũthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa mũrũrũ mũno gũkĩra kanitha ũrĩa tũroiga atĩ maandĩko moiga Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. No thĩinĩ wa kĩhiko, Ngai e thĩinĩ wa kĩhiko. Bwana asifiwe sana. No age gũkorwo thunagogi-inĩ, no thĩinĩ wa kĩhiko akorwo kuo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩũria mũirĩtu, Bwana asifiwe sana, ekwamba kwamba kũmenya kĩratũ gĩaku nĩ kĩa mbeca cigana, mũcibi nĩ wa mbeca cigana, na kana nĩ ũra spin, ana spin, ana drive. Una drive gari gani? Una drive gari gani? Unajua niliambia madhi una drive fit. Akaniambia hiyo hiyo sio gari. Ni gari ni ya magũrũ mana no ũyũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ona ningĩ spinaga ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, nĩ ya gũthiĩ ndĩ thĩinĩ wa roho ya magũrũ merĩ ma Ngai. Na ngathiĩ ngĩinaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici wareti nĩ ĩkĩrĩirwo gũkĩra kĩgongona kĩa Ngai. Na thikũ ici aciari nĩ mararuta arĩ ao mĩciĩ gwa thuri mangĩhĩtie ta magĩa hinya gũkĩra athuri ao. Kana athuri makoima magatiga atumia ao magathiĩ gwĩtũria na airĩtu angĩ na kũu. No tũtiendaga kwĩrwo ũguo, twendaga tũhakĩrĩrwo maguta. Bwana asifiwe sana. Mabaroni ũhakĩrĩrwo wega, ũhakĩrĩrwo wega, ndũkore kanitha ũra ũmũthĩ ũgoka rũciũ ũkĩnjĩraga ndadi nĩ ndacoka ndĩnyihĩtie. O we haiya, nĩwona ũrĩa Teresa aroiga atĩ ũthoni wa mwarĩ waku wokĩtwo, ũthoni wa mwarĩ waku wokĩ, cenjiai thauti, rekei tũcenjie thauti ũrĩa kwaragio. Ũthoni wa mwarĩ waku wokĩtwo nĩ V8 cigana rĩu we? Nĩwonire ngari njirũ ciarĩ cigana, ngari ndungu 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 ndungu, nĩwacionire? Kwanja rĩrĩa merirwo macoke na thutha makĩhũraga honi rĩ, nduonire hau ĩrĩa yarĩ ya mbere nĩ Lexus 570 KC KDG. Gatari mwarĩ wakwa kũrĩa arathire rĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũrarora aciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũrĩ wamenya kũrĩa ũgũrĩtwo rĩ, ti mathainĩrwo aingĩ mangĩkũrũnga. Ona ti bathainĩrwo aingĩ mangĩkũrũnga kũrĩa ũgũrĩtwo, mangĩenda ũbacane. Kũrĩa ngũranĩte rĩ, ti mathainĩrwo aingĩ mangĩnũnga, kana bathainĩrwo aingĩ mangĩnũnga, mangĩenda ũbacane. Nĩgetha mahote gũ-control indo cia mwarĩ wao. Nĩgetha nao arĩa mahote gũ-control indo cia mũriũ wao. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa makanitha ma Perigamo, tukiaria ũhoro wa kanitha wa Thuatira, na tukiaria roho wa Jezebel, nĩ warahũkĩte thĩiniĩ wa mĩciĩ. Na andũ marenda wĩikarie nĩgetha mahote gũgũterema. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũtukũ na mũthenya mũtigane na mũthuri ũcio waku. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũtukũ na mũthenya matigane na mũtumia ũcio waku. Matiendaga gũkuona nake. Nawe wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri ũngĩaga ũgĩ, ũmenye nĩ watuĩkire transplanted, nĩ warutirwo, nĩ watransplantirwo harĩa ũkĩrutwo. Na niĩ ndĩ mũthuri ngĩmenya nĩ ndatuĩkire transplanted, ngĩrutwo harĩa, ngĩkũrwo, ngĩhandwo harĩa hagĩrĩire, nĩgetha tũnyitane na mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ ti akũre ihiko-inĩ. Andũ aingĩ ti akũre ihiko-inĩ. Na nĩ ũgwati. Kũu nĩkuo kanitha wambĩrĩirie kũinainĩra. Ngai nĩonaga ĩno ngoro ndĩnatiga yahe mũtumia wake thayũ, ona tondũ ĩrarũgama kĩgongona-inĩ. Ĩno ngoro ndĩnatiga yahe mũthuri wake thayũ, ona tondũ ĩrarũgama kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩno ngoro ĩtigire yathinĩkania ciana. Ĩno ngoro ĩtigire yathinĩkania mũtumia. Na nĩguo ahunjirie nginya gũthigina na gĩtambaya kĩa hwaiti gĩkaira. Ũyũ mũtungatĩri. Numba rĩrĩa yuma kũu rũcinĩ nĩ mbara ĩtarĩ ya kũgocithia Ngai. Ruo rũrĩa ruma kuo nĩ ruo rũtarĩ rwa gũkenia Ngai. Ũtigire wathinĩkania mũthuri waku, ũtigire wathinĩkania mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ndaimono njũru ũhiki-inĩ kana kĩhiko-inĩ mĩena yothe ta kĩndũ gĩtagwo in-law demonic system. Nĩ system ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩkoragwo ĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nawe ũngĩaga gwĩtaũkwo ũkaingĩrio system-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mũthuri angĩkua mũtumia akĩingatwo. Mũtumia akaingatwo tondũ mwene ũrĩa ũramũheaga security nĩ akua. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa ũbataranĩtie ũkorwo wĩna hinya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩho ndamwĩrire tũgĩthoma ũhoro wa makanitha ma mũgwanja, ngĩmwĩra nĩ tũkuongerera kanitha ũngĩ ũmwe. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana. Tũkĩambĩrĩria ngĩma twambĩrĩria makanitha ĩ, nĩ tũkũrũrĩrwo nĩmo. No nĩ ngongerera kanitha ũngĩ ũmwe na ngawongerera ũrĩa Roho wa Ngai akandeithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndireka ũũ kana ndiraria ũguo itoigĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrarĩ meciria-inĩ na ũndũ ũtũrĩte meciria-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciari aingĩ mamũkagĩra andũ o rĩrĩa maramoya kĩndũ, nginya ona arĩa magũciarĩte. Mamũkagĩra mũndũ o rĩrĩa marakũrĩa na rĩrĩa marakũnyua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo wĩ mwega. Rĩrĩa ũrainũka na gacukari hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩragwo baba witũ nĩ woka, maitũ nĩ wokire. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ ũguo ũrũgamĩte tondũ hĩndĩ ciothe thoko itikĩhananaga. Ũkaigua igua mathainĩ rwakĩina rwĩmbo moko matheri thiĩ o ũguo, na ũgeciria nĩ rwa mahoya. Moko matheri thiĩ o ũguo ndũnge mũkũri wakwa na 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 moko matheri thiĩ o ũguo. Karibuni. Kaĩ ũmũthĩ muoka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rũkaringithio ũgeciria ũrerwo ũikare thĩ mũhoe. No nĩonire harĩa gatirica-inĩ gũtirĩ kĩndũ mũima nakĩo ngari-inĩ, ona woka ũrũgamĩte moko matheri ũhunyũkĩte kĩratũ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũkainwo rwa kanitha, na tondũ nĩ wa gĩtambaya your mother-in-law kana your father-in-law kana your sister-in-law nĩ wa kanitha, oĩ nyĩmbo moko matheri thiĩ o ũguo ndũnge mũkũri wakwa tũkamũgenia na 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 moko matheri thiĩ o ũguo, nake mũthee akamũkĩria moko matheri thiĩ o ũguo. Karibuni. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ gwĩciria ũhoro waguo mũno, nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ kũrũĩrĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro waguo, tũgĩ summarize ũhoro wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Cũcũ witũ ainagĩra andũ atĩrĩrĩ, woka ũrũngiĩ ũgacoka ũrũngiĩ, woka ũinie ũgacoka ũinie. Nĩguo cũcũ atũraga eraga andũ. Bwana asifiwe sana. Ko toĩ kameni karĩa ũihũranagĩra nako noko kaihũrĩrwo nako. Haleluya. Na inyuĩ ciana mũkĩinũka kũrĩ aciari tigagai kũinũka na wau wau. Ũrainũka atĩ na manyamũ marĩa metagwo clips, atĩ nĩmo ũrainũka namo, atĩ nĩ wĩkĩte shopping na nĩkĩo igana rĩa 30. Ĩhĩ, inũkaga na indo ciĩna hadabu rĩrĩa warathimwo nĩ Ngai, ndũkamake ona wainĩrwo moko matheri thiĩ o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũyũ kanitha tũkũwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo yahandirwo na nĩyo ĩragethwo rĩu. Nĩkĩo ũrona kwĩ marakara mahandirwo gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia na ciana ciao nĩcio iragetha. Nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ aroima Nyĩrĩ agathiĩ kũraganĩra Eldoret, akoima Kitale agathiĩ kũraganĩra Mombasa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye nĩ twathoma ũhoro wa Perigamo, Nĩ twathoma ũhoro wa Thuatira, nĩ twathoma ũhoro wa makanitha matiganĩte. Nĩ kũrĩ na kanitha ũngĩ tũrabatara kũmenyerera ithuĩ wa mĩciĩ, na nĩguo ndakwĩrire niĩ ngongerera kanitha ũngĩ ũmwe, niĩ ngagweta kanitha ũngĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kanitha ũrĩa ndĩragweta nĩ wa mĩciĩ. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũthahĩte mbere, nĩkĩo ndaimono irona kanya ga kũingĩra kana kamweke ga kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũingĩraga thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ kuonia mamu wanyu mũirĩtu ũrĩa ũrahikia, aigua ti mũthomu agekĩra rwĩmbo rũngĩ igũrũ rwa ndemano, atĩ mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ, mũrega akĩrwo rĩ ndaregaga akĩhetwo, na mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũkamenya waigua rwĩmbo rũu rwekĩrwo igũrũ ũkamenya mũthuri guo nĩ aregwo, waigua rwĩmbo rũu rwekĩrwo igũrũ ũkamenya mũirĩtu waku nĩ aregwo. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Haha mũriũ wakwa nĩ ora, haha mwarĩ wakwa nĩ ora. Bwana asifiwe sana. Perigamo ona kwĩna thĩna yambĩrĩirie mĩciĩ. Kanitha mũciĩ nĩguo ministry ĩrĩa nditũ mũno Ngai atũheaga. Mũciĩ nĩ mũritũ, na ndũgecirie nĩ ũgũikara hau ũsapotwo. Ngwacĩ ya mwana wene nĩwe ĩhoragia mwaki, ndũkanende gũsapotwo atĩ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ ĩrĩa kana ĩrĩa. Aca, wĩtindie. Wathire hau wambĩrĩrie bamĩrĩ yaku ĩgũsapotage, no ti ũkore bamĩrĩ iria ciambĩrĩirie atĩ igũsapoti. Ti kura ũrahoya gwaka mũciĩ, sawa sawa, gũtirĩ kura ũrahoya gwaka mũciĩ kũu ũrĩ. Ĩrĩa ĩrĩ kwara na maroiga atĩ ndĩroiga mushroom na niĩ ndĩroiga wau wau ici mũthondekaga tũtũ twa yerũ tũhana tũ clips, atĩ nĩtuo ũratwarĩra mathainĩ rũ, atĩ nĩtuo ũratwarĩra mamu wanyu. Na nĩ ũmenyaga na inyuĩ mwerwo mwĩke shopping kwanyu ũrĩa mũnenehagia shopping. Kwanyu nĩ ũgũraga shopping ya 10,000, no kwa mũthee werwo wĩke ũgũraga tũmĩtu twĩrĩ na ũkarora expiry date ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩ mũgũtigwo na inyuĩ ubaguzi. Kwanyu yekwo ya 20,000 ĩkagũkũ kũngĩ ya 20,000. Bwana asifiwe sana. Na sana sana kwa mũthuri nĩkuo gũtwaragwo wau wau. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga kĩrĩa kĩa budget ya kwa mũtumia nĩ matamataga mũno. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, niĩ hau ndirĩ ndamenya, no mũnjĩrire. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora wone ona mamu wa mũtumia nĩ anoraga kwĩ mamu wa mũthuri. Atangĩkorwo mamu wa mũthuri arĩte mbere rĩ, haha tiho ekũrĩra. Niĩ hau ndikĩmenyaga, na tondũ nĩ tũgũkorwo na semina, tiga kĩũngano, semina ya family. Na nĩ njũĩ pastor nĩ wĩharĩirie mũno, nĩ ũgũka nĩgetha ũbundithie andũ aya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Niĩ no kũhĩtũkĩra ndĩrahĩtũkĩra, na Ngai ateithie ũndũ wothe tũrĩambagĩrĩria ũgathiĩ na mbere. Kwĩna roho wa kũhunithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kwĩna roho wa gũthatithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nyite ũrĩa ndĩroiga, kwĩna roho wa ũnũhu ũrũgamĩte na wĩhithĩte mũno. Hau njoki Rahabu nĩguo ũgĩthiĩ kwa mũthee rĩ, ndũmatagia shopping, no ũgĩthiĩ kwanyu woyaga nginya thabuni wa gwĩthamba na gũtirĩ handũ ha kũigĩrĩra. Gathabuni gaka kahihinyagwo ũguo, wĩna makwanyu magũtirĩ sink. No nĩ ũroya kwa mũthenya gwĩ sinki nduoyaga uga methambe na sunlight kana kĩbandĩ atĩ nĩ gĩtheragia rũkũngũ rwa Ngai arotũteithia. Hau nĩho mĩciĩ ĩkinyĩte. Ngai atũteithie mũno. Ta njĩra ũndũ mwega ũrĩ weka your mother in law kana your father in law. Ta njĩra ũndũ mũru ũrĩ wekwo. Ona ndĩ mũthuri ta reke njuge ũndũ mũru ndĩ ndekwo kana ũndũ mwega ndĩ ndeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ agaga ũndũ mũru ũngĩkwo. Ai ndũtũraga ũkenete. Araika nĩo matũraga matu-inĩ makenete. No matũraga meyohete indo cia mbara metereirwo wa gũkinyũkia maĩ erwo akinyũkie maĩ. Maĩ mathererie thĩ. Wa rũhuho akerwo arekererio rũgoka rũthĩrĩrĩkĩte rũkeita ngoma ciake makorwo metereire hani. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ inyuĩ mũtikĩhana ũguo. Inyuĩ mũrĩ andũ ega Ngai tũrĩ ũrutani-inĩ. Ona ndakũgweta ti kuga atĩ ũguo nĩguo hana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ũguo nĩguo gũikaraga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kanitha ũyũ wa mũciĩ nĩ ũkwenda ũmenyererwo. Tũgwĩka atĩa? Tondũ mĩgambo ĩmwe tũragetha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mĩgambo yarĩtio. Ruo rũmwe tũragerera thĩinĩ wa ruo nĩ ruo rwahandĩtwo. Marakara tũragetha thĩinĩ wa mĩciĩ na magaciara gĩkuũ. Na marakara tũĩ nĩ mũtino. Nĩ marakara mahandĩtwo mĩciĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Tũkũrora nakũ? Tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ nĩgetha kanitha ũyũ wa mũciĩ ũrũgame? Nĩgetha kanitha ũyũ wa mũciĩ ũgĩe na thayũ. Na nĩgetha kanitha-inĩ iria tũgũthiĩ gũkorwo kwĩna ngwatanĩro njega. Caitani athegethire irima thĩinĩ wa mĩciĩ. Aingĩragia heho kahora, aingĩragia heho kahora. No menye ngĩaria rĩ, ona ni nĩ njiaranĩirwo na airĩtu na nĩ njiaranĩirwo na anake. Gwitũ kwanja tũrĩ aingĩ twĩ mũgwanja. Tũrĩ anake atano na airĩtu erĩ. Na niĩ gwitũ nĩ niĩ namba 5. Ndĩ kũraihu mũno. Ndĩ wa kau rora njĩra itanaganda. Ũguo ngĩaria ũhoro wa in-laws, njorotete bandĩ ciothe. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mũtumia wakwa aiyũkagio gwitũ. Ndibatiĩ kũmũiga ũrĩa marenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya ingĩthiĩ ũyũ nĩ mũcogothi. Ũyũ no oke kũgĩra magoti ma gĩthirĩ wao. Ũyũ no oke kũgĩra mĩgũnda ya gĩthirĩ wao. Ũyũ no oke kũgĩra jaketi ya gĩthirĩ wao. Na ngamwĩra nĩ njĩraga Reverend Rachel, ũyũ no agĩre bethiti ũyũ. Nĩ tũciaranĩirwo no ahana mũrũ wa mũragani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩaria ndĩraria both sides. Na ndũkanoige kwanyu andũ nĩ perfect. Kwanja kũu ũngiuga nĩ perfect atĩ andũ nĩ ega nĩ makwendete nĩ woru biũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ menyaga onawe nĩ ũĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake mũno angĩkũhĩtĩria rĩrĩa mũthuri agũtiga kana rĩrĩa mũtumia agũtiga, wĩcirĩtie nĩwe ũgũgũtirĩrĩra, ũgakoraga hĩ, ũcio nĩwe ũrakũnina. Nĩ twathire haha ndĩia gwa cũcũ witũ tũgĩkora mũtumia Ũhikĩte mĩaka 24 akĩrutũrũrwo mũciĩ. Athuri na inyuĩ nĩ mũkwendwo mwĩbange tondũ nĩ mũrĩ twana tũingĩ mũno nja. Tiga tũgũtua twana tũu atĩ tũtirakuona. Nĩ tũrakuona we mũthee, tũgakuona ũguo tũgakuona, wĩbange tene. Tũtikanoke na mabanga hau kũingata nyina mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ĩno ya kanana nĩyo ĩtunyanĩte indo mũno, nĩyo yũraganĩte mũno, nĩyo ĩnyũrũrĩtie wĩra wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wĩna kana na hau ũkeraga mũtumia, na niĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ ndathire gũcera ngĩhĩtũka ũguo ngĩcoka ũguo, niĩ ndiendaga ngĩkora nĩ harĩ na kana. Tondũ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ, na andũ arĩa tũhunjagia nao rĩ, arũme rĩ, gũtirĩ mũhakũre. Wote ni watu wa Mungu. Tondũ mũndũ mũhakũre nĩwe ũtangĩona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũtangĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwa hivyo wamepitia kwingi hapa na pale, hapa na pale. Na saa zingine unaweza kuwa umepanda mbegu. Hiyo mbegu ipalilie mzuri na uambie mkeo, mke wako. Sasa tutaongea hata Kiswahili ndiposa hata hawa watu wengine waweze kusikia. Amen. Am I speaking to somebody please? Bwana asifiwe sana. No ti rĩrĩa mũthuri ahurũka mũtumia waku akoimagĩrĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩna wehe kĩhana Maathai. No niĩ ndiũĩ kũrĩa, ithe ndikwĩra gwitũ niĩ no nĩ ndĩhana acio angĩ aitũ othe nĩ airũ ta kanyamũ gaka, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Rĩu waithĩra ndagĩtũraga atĩ nĩ tũgũkĩũria. Bwana asifiwe sana. Ũkona na kaĩ mũndũ ũyũ, na tondũ ndĩmwĩtaga my brother, kaĩ nĩ mũirũ biũ, no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Yes, Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtigei gwĩtua araika, tũtirĩ araika. Sisi sio maraika. Nĩ kũhonokio tũhonoketio nĩ Ngai. Nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtherio tũtheretio nĩ Ngai. Karore wega tene tondũ rĩthia wathiĩ harĩa irima-inĩ ũkona ĩ mũthu, na rĩngĩ nĩ kĩmũndũ gĩceke kĩraihu, ũkarigwo ĩ mũndũ ũyũ waikia tĩri wahana mũthuri wakwa rĩ, nĩ irigithathi rĩake rĩrĩa ateire. Warora maũthĩ ũkona na kaĩ ũyũ nĩ gĩthirĩ, warora hips ũkona na kaĩ ũyũ nĩ gĩthirĩ mũtheri ũyũ ĩ. Ĩ ta tigai ũhinga andũ a Ngai, ta rekei tũtige ũhinga. Mbara ikambĩrĩria. Ĩ nĩ wanyuĩte iria rĩtarĩ rĩa gatete gaku, rĩkĩgĩa na umithio, rĩkĩgĩa na maciaro, tiga kũrĩkana. Mũgĩkũyũ oigaga ngware ĩrongoragia mũngwethe. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ na tiyo tũkũhũthĩra, twĩna thimo cia Suleimani haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngware ĩrongoragia mũngwethe. Mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua igue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona one. Rekei tũtige gwĩtua hũrĩ njũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhonokio ũrĩa tũhonoketie naguo. Ta rĩu twana tũu twaku rĩ, tũtakĩrĩ twa ithe na ũngĩ. Ũrakĩmenya gaka ke igego iraihu nĩ ka baba ũrĩa wana harĩa kĩanda, gaka ke igego kĩrĩa nĩ ka baba ũrĩa wana harĩa kĩanda, gaka nako kena ritho rĩmwe itungu nĩ ka mũthuri ũrĩa wana harĩa ũrĩa wendagia ndũma. Gaka tuothe tũtandatũ gũtirĩ kena ithe na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe mũtumia ũgakiumbũra ũkoiga rĩrĩa wanyitĩtwo mũthee rĩ, rũya anjĩrĩte nĩ egũteng'erania na kĩci ĩyo, na tondũ ngoro yakwa nĩ ĩkwendete mũthuri wakwa, ngoro yakwa nĩ theru, rũya na kĩci arema agĩteng'erania naniĩ. Hĩ, ũkoimbũra rĩrĩa ũrarĩ njera rĩ, kana rĩrĩa ũrarĩ hatĩka-inĩ rĩ. Niĩ nĩndathire kũria wĩra kwa mũndũ, ngĩkora ndĩ hatĩka-inĩ. Nĩ Kanjoroge wa makara nĩguo Sena Njoki aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Tũraria ũhoro wa kanitha wa mũciĩ, kanitha wa kanana. Ũyũ nĩ kanitha wa kanana. Na kanitha wa kanana nĩ ndamwĩrire ngĩmba njĩtĩkĩrie ituongerere kanitha ũngĩ twarĩkia maya, na ũkorwo wĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkiumie ũhoro-inĩ ũcio. Haleluya. Ũguo nĩ wega kwaria maũndũ marĩa marĩ ho. Nĩ mũtungatĩri wathire kũiyũkia kana anjĩtĩte kĩũngano-inĩ gĩake, agĩthiĩ kũiyũkia kana, nĩ ndathiĩte, nĩendaga ndĩmuonie ũrĩa ciana ciyũkagio. Karĩa aiyũkirie ka mbere ngĩkarora, niĩ nĩ njũĩ kũrora, ngĩmũrora, ngĩmũheherera, gaka nĩ gaku, akĩnginya kũgũrũ. Ndĩrakũhe ũhoro wa gũkũ Nairobi, na ngwĩra ndiaragia matũhũhũ. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa First Timotheo, tũtirihe maũndũ macio mothe, na Timotheo wa mbere 4. No rĩrĩ, Roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Haha nĩ ũkwenda tũine rwĩmbo nĩgetha ũnyite, tondũ nĩ mendete kũhenania, nĩ mendete kũhithĩrĩra mũno, na morutani marĩa mararutana namo nĩ ma ndaimono. Aria. Bwana asifiwe sana. Tuine rwĩmbo. Roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Rekei tũine ithuothe, tondũ wohinga wa andũ arĩa maragia mathara namo mathara nĩ mehia, mathara namo meciria mangoro ciao, acio rĩu othe matũire marĩ ahiũ ta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Takĩrĩria haha, acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ a Ngai othe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Ni maathani marĩa Jehova aheire Musa, na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, metagwo muoyo na inyuĩ. Tungatĩrai Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ Timotheo wa mbere 4. Sawa sawa. No rĩrĩ, Roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩmakeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, o arĩa matũire ta moretwo thamiri cia ruoro ciao na ruoro. Bwana asifiwe sana. Thamiri cianyu nĩ ta kuorwo ciorirwo na ruoro, ona nĩ iguoyohagio. Umĩra mbere. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana ningĩ nĩ mumire kanitha kakĩritũhire mũrĩ o kuo? Mwathani arogocwo arata Ngai. Namba 3 Timotheo wa mbere 4, take tũthome kamũraini ga 3. Acio nĩo makanagia gũtikanahikanio na makagirĩrĩria andũ kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe, o irio iria Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho nĩ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Wamenya ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, nĩ ũkũmenya nginya ũhoro wa mĩrĩre, nĩ ũkũmenya nginya ũhoro wa mĩhumbĩre, ona ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma na warie ũhoro wa ciana iria wĩ nacio. Amen. Kana mũkwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa na ndakũinĩra rwĩmbo nĩ wanyita rwĩmbo rũu rumĩte haha. Nĩ wega kũmenyaga mũini wa rwĩmbo rũu atungĩte rwĩmbo rũu rwĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ, na nĩ ngũmũthomithia ũhoro ũcio, tondũ nyĩmbo nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa kĩroho ci maandĩko-inĩ. Nĩ nyĩmbo nyinyi mũno cia kĩroho itoĩ harĩa irĩ maandĩko-inĩ. Na sande nĩ ndambĩrĩirie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmenya kũrĩ ũtungata ũrĩa Ngai ũyũ ũngĩ nĩ wĩkĩtwo copy pasting mũno. Na ti ũru tondũ nĩ wĩra wa Mwathani. Reke tũthome kamũraini ga 4. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩ, kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega na gũtirĩ gĩa kũregwo, o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũkĩrĩtwo na ngatho. Kamũraini ga 5, tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Nĩkĩo nĩ tũrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya, no nĩ tũciarĩte nja ya ihiko, nĩ twahikire na ciana. Bwana asifiwe sana. Tigaga kũhenia mũndũrũme ũcio atĩ ndũrĩ mwana, atĩ wewe mũirĩtu gathirange. Na ũkĩrora mũirĩtu gathirange rĩ, haha ndũrĩ gathirange. Nĩũroneka haha nĩ ũitĩte maĩ na haha haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Nĩ gũtherio tũtheretio na ũhoro wa Ngai na kũhoya. Na korwo no tũtherio na ũhoro wa Ngai na kũhoya, mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama na tũtige maheni. Wakorwo wĩ ciana 4, tiga kuga atĩ ici 2 nĩ cia your sister. Uga ndĩ ciana 4, niĩ ũranyona haha. Na ũmenye gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo. Mũndũ ũrĩa ũkahikia mũirĩtu wa ciana 4 nĩ akaheo mũgũnda ũrĩa tũngĩkaheo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Haha nĩho tũgwĩrĩire. Na haha nĩho tũrĩire ariũ na ithe witũ. Na nĩ tũrorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kwaga kwaria ma, atĩ nĩ ũgũconoka, atĩ kanitha ũkuga atĩa, atĩ andũ mekuga atĩa. Uga ndaciarire ngĩamba ngĩinũkia mũirĩtu kwao, ndaciarire nja ya kĩhiko. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ mũndũ angĩkonwo e mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩguo maũndũ ma Alawi ĩroiga, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Na nĩkĩo ndagũthomera Timotheo wa mbere 4, no ũmĩcokere yothe wĩ wiki na ũine rwĩmbo rũu ndakũhe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha rĩrĩ ũthererwo nĩ ngoro. Githĩ nduonete mohiki ma thoni maranyitithanĩrio kanitha-inĩ Mohiki ma thoni. Ũkona mũirĩtu o rĩrĩa aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩrĩkwendaga itegũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, magĩthiĩ kuga Ngai mũriũ, mũtumia agoka mũtungu na kitenge na twana tũnana, tũhĩĩ twĩrĩ tũtungu, tũirĩtu twĩrĩ tũtungu. Amba ũtige kuga ameni, ũtanarĩkia ameni rĩ, ona gaka ka ona tũtũ twana nĩ twake, na niĩ nĩ niĩ mũtumia wake ũrĩa mũkũrũ. Thoni ikahumbwo kĩgongona-inĩ, ũguo thĩna wambĩrĩirie mĩciĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũkona mũthuri oka gũkũ Nairobi, amen, aratua atĩrĩrĩ, ndarĩ mũtumia atigire gĩcagi. Korwo hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ kĩritũ, korwo arũme aya nĩ ahakũre ti ũthamaki wa Ngai, nĩ maciarĩte na nja. Nĩ gũtherio matheretio makamũrwo. Ndĩrĩ ũmwe, nĩ gũtherio theretio ngamũrwo. Na tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Tondũ rĩ, kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega, na gũtirĩ gĩa kũregwo o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũrĩtwo na ngatho. Bwana asifiwe sana. Kei tũtigage gwĩtua special mĩciĩ-inĩ itũ, tũtigage gwĩtua ũrĩa twĩtuaga, alafu tũhonokaga ũhonokio wa thoni, ti ũhonokio wa kumbũra. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaĩ ũmũthĩ mũraigua ta mũtekũhothana, nĩ ngwendaga mũhothe andũ a Ngai. Rutai kĩbeti kana muoe thimũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa mũciĩ no nginya tũwarĩrĩrie na no nginya twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩgongona kĩa Ngai gĩgacamba na gĩgaconoka nĩ tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa wĩkuo na andũ. Kĩgongona gĩgaconoka, gwaku mũciĩ ũkarumwo nĩ tondũ wa gũconorithia kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai. Handũ ha kĩrumi gũthenga gĩkongererwo kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio ũkoneka. Ũkonaga yua mathainĩ nĩ ara support ũteo we, na nĩ mũhonoku nĩ wa kanitha, nĩwe ũkuaga Bible harĩa na rwĩmbo na maandĩko manene, semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, semaga, semaga, semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, semaga, semaga. Akuĩte Bibilia na nĩwe ũroiga ũteo no ĩkĩrĩkanĩro gĩothe. Bwana asifiwe sana. Na harĩa aroiga semaga, no gwake mũciĩ ndacemete akagĩa na mũthutũkanio wa maũndũ. Thĩna ũkambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Tiga kũgweta andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke gũcokerere rĩngĩ maandĩko maya me thĩinĩ wa Timotheo, tondũ ndĩrona andũ haha makĩandĩka message ta mamaka nĩ maandĩko maya. No rĩrĩ, Roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩ makareherera, nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia. Niĩ ndikũhenania. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩkĩtie ũhoro wa kanitha wa mũciĩ, ũguo nĩ tũgathiĩ na mbere. Wĩ hau na no wende kũhonoka, no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka Na metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, Ngai maririkane ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amathomithie na amateithie na amarute maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ma kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai etĩkĩra mũthenya wa rũciũ rũcinĩ nĩ tũkonana, na Ngai angĩgũteithia ndũkaigue thĩna kũhotha. Sawa sawa, ndũkaigue wĩna thĩna kũhotha. No nyende mũhothe, nĩ nyendaga rĩmwe mũkĩhotha na ngamũririkania mũkahotha. Bwana asifiwe sana. Na kũhotha nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo. Namba cia thimũ nĩ icio: 0721 237 982, 0722 475 44, 0720 44 34 64, na paybill number nĩ 41981. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mahũthagĩra paybill number, na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja mahotaga kũhũthĩra paybill number, Ngai amũrathime. Nĩ mũtũkenagia tondũ nĩ mũhũthagia ũhoro ũcio mũno, tondũ kũrĩha na account number nĩ kũiga mbeca account-inĩ direct ya kanitha. Ona arĩa mahũthagĩra account number citũ, Ngai amũrathime. Amen. Tuonane rũciũ. Ĩno nĩ Theophilus TV. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire Nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jesu mwega.